Mwathani agocwo kiugo kia muoyo Jesu witũ amwende Jesu witũ anenehe. Ndimwega na ndimurathime Jesu Kristo ni ajikaritie wega na kirigiriro kia muoyo. Ndamwirire turiciaga kiugo kia Ngai o haria turi kana ndi mugunda kana ndi njira-ini ni tondu kiugo kia Ngai ke hinya na kiugo kia Ngai gikoragwo gigitheru na kiugo kia Ngai gitire mahinda kwoguo nyuma gutwara ciana cukuru na ndaigwe tugayane nawe kiugo giki kia Ngai ni tondu ni kiugo ke hinya. Ndamwirire Jesu Kristo ni erire Saitani atiriri ati to mugate ungituria mundu muoyo no kiugo kia Ngai kimwe ni gituragia mundu muoyo na kiu nikio ndirenda tucie nawe thiini wa muthi ni tondu kiugo kiu no giguteithie o handu wi hatikaini kana wi gikano-ini ni tondu kiugo kia Ngai ni kia mahinda mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kiraima thiini wa ibuku ria Ahibirania 11 kuma namba 1. Reke tuthome no kiugo tu kimwe tu ndirenda tuthome. Riu ri witikia ni kugia na maya maundu maria twirigiriire ona kumenya nama ati maundu maria matonekaga meho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni kiugo kiega kiugo kiratuhe hinya ni tondu maundu maingi ni tukoragwo twirigiriire gutire mundu utakoragwo aterigiriire maundu mega kana maundu manene kana maundu make mahinge na kiugo kia Ngai ni giatumiriria muthenya wa umuthi giatwira ati witikia ni twitikia ati maundu maria matariho twina muthini wa ritwa ria Jesu Kristo na ni maita maingi ukoragwo na nganja ukarigwa atiriri ni kurota ndirarota language ingi thiko ici ikoretwo online ni kana ni story ya kwihenia ya story ya jamba iyo niyo language ire turahuthira thiko ici. Kwoguo muthenya wa umuthi kiugo kiu ni kiega na ni kiugo kiratumiriria muno gia gutwira ati tukoro turi andu agwitikia maundu maria turerigirira na tukoragwo tukimenya ati ona tutamonete ni tumagite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni mahinda maigana ukoragwo wi rigiriire maundu mega kana ugakorwo ukirota kana ugakorwo ugiciriria ati mwaka kana mieri iganona kana muthenya wa kaiganona ni ndiragia na witikio ati maundu maria ndirerigirira ni ngukorwo ndinamo. Kiugo kia Ngai ni gioka gukumiriria muthenya wa umuthi na gioka gukwira atiriri maundu macio tari namo utamagite ni urametikia na ni uramenya ati ni ugukorwo wi namo. Kiugo uria kiratwira haha ni ati ni kwaga gukorwo tutari na nganja ya maundu maria turerigirira kana maundu maria turerigirira tuikare tutari na nganja tuikare twitikitie atiriri maundu macio ri turahoya Ngai ri Ngai witu ni egutuhingiria maundu macio tureciria ri ni tukumeka ri tutige kugia na nganja. Haha kiugo kia Ngai kiratwira umuthi kwaga kugia na nganja kumenya ati Ngai niwe wi hau na Ngai witu ni egukuhingiria maundu maria winamo kana maundu maria ngoro yaku ireriririe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na kwaga kugia na nganja ni kindu kiega muno ni tondu gitumaga ngoro yaku ikorwo itari na guoya ngoro yaku ikorwo itekuinaina ngoro yaku ikorwo ina thayo na ngoro yaku ina kirigiriro tondu gutire kindu kiega ta kugia na kirigiriro kugia na hope kumenya ati umuthi ni njui ndiri na wira no ni ndiretikia ati Ngai ni ekuhe wira umuthi ni njui ndiri na gia kuria no ni njui ati Ngai witu no ego provide thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai ni akoragwo ahete mothers gukorwo na kirigiriro kana gukorwo na witikio. Ithu atumia ni tuwi ati ungikorwo tari na gia kuria na nduri kindu wina kio gia kuhe mwana waku kwitikia kana kirigiriro ni tukoragwo twinakio kumenya ati Ngai ni njui ciana ciakwa muthi itikurarira gutiramakania kana nguthi kuhoya neighbor yakwa gutiramakania kana nguthi kurura na kundore kana ni nguona kindu no undu uria ndiretikia ati ciana ciakwa muthi ni cikuria na Ngai witu ni aheaga atumia grace yo nginya ugekora ati uguikara ona muthenya ucio ugithira Ngai ni agutumeire kiama kana Ngai ni akuririkanire na kiu nikio ndirenda ukorwo winakio. Ogwo mutumia we ukoragwo witikitie ati nduri na gia kuria rucine na hwaini gugikinya ni ugukorwo nakio ona maundu maya mangi mothe no mo ndirenda ona we witikie wi muthuri kana wi mutumia wi mwanake kana wi muiritu gukorwo na witikio. Toguo turona moms uria makoragwo mena witikio magite gia kuria
kana gya kuhe ciana ciao magetekia ati by hwaini ni ngukorwo ndina irio ona ithue witikio ucio niguo turakorwo to wa irio tu tukorwo na witikio ngi wa maundu maria mangi twirigireire maundu maria manene twirigireire okorwo ni wira okorwo ni mathomo okorwo ni ndwari itikia ni tondu Ngai ni atwariria muthenya wa umuthi ibuku ria Ibrania 11 ati ni tukugia na maundu macio turetikia maria twirigireire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na maria mataroneka meho ni tondu witikio ucio Ngai atuhete kana undu ucio kiugo kiu kia Ngai no nginya gikahingia ni tondu ni kiugo githeru na ni kiugo kihinya na ni kiugo kiaragia ma giatwira atiriri maundu maria urona matariho meho we no gwitikia ugwitikia ati wina muthiini wa ritwa ria Jesu Kristo so rucini rwa umuthi ndoka gukumireria we uraigwa we very down we urona kana maundu maria uturite uhoyaga kai matakahinga maundu maria we utoire wetereire kana maundu maria wirigireire kai matakahinga ndoka gukumireria muthenya wa umuthi ati kiugo kia Ngai ni kiraiga ati maundu macio urona matariho no magakorwo meho tani ugatweria mundu wothe we uira uria aheanaga we uira wake akaiganie ndetikiria ati ningeko na Ngai ni ahingeirie it might tarry no the Bible says no go kana no guka gukuhingiria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo koguo muthenya wa umuthi ndoka gukumireria na witikio ati maundu maria uretikia maundu maria urenda Ngai witu akuhingirie Ngai ni akuhete rutha na agakwira ati meho macio tarona meho na Ngai ni akumahingia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo maundu macio wirigireire oko ni wirigireire ciana ciaku ni ciguthoma wega oko ni wirigireire gwaka mwako oko ni wirigireire gukorwo na business tiga kugwa faith yaku urugamie faith yaku iguru na ikorwo is strong no koni uraigwa ni uhatiririkite kana ukaigwa this is too much itikia na weterere Ngai weterera kuu nikuo rimwe gutumaga age gukorwo na patient muthenya wa kiumia turathomaga uhoro wa gukorwo wina patient uhoro wa gweterera na Ngai okaga akahutuka hindi yo warega gweterera hindi yo niguo kirathimo giaku kihitukaga kana hindi yo niguo kirathimo giaku kirehagwo no riria waga gweterera ciria maundu mangi kana ukenda guthie na njira ingi ya mukato hindi yo nakio kirathimo kiria Ngai arakurehagira ugakora riu nikiahutuka giakora nduriho hari uretereire na ringi uretereire muno urari tu haria ha mwisho uraigua riu ndukumiriria ringi ndoka gukumireria muthenya wa umuthi ati itikia maundu maria urerigirira meho itikia ati Ngai witu ni egukuhingiria kiria urenda itikia ati maundu macio uhoeire muno maundu macio urireire Ngai muno maundu macio urona ta matagahinga ni meguka tondu kirikaniro ni giatwira ati maundu macio meho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo no gwitikia to gwitikia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai witu aromuhe muthenya mwega Ngai witu aromuhe wiki njega aromuomereria na kiria giothe hoete kana kiria uretikia Ngai witu akuhe grace ya gweterera na gwitikia nigetha Ngai witu akuhingirie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muri andu arathime Jesu witu ni amwendete Ngai witu arokuhe hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ningi muhoya mutu subscribe twitaga kiugo kia muoyo by Waithira watukora Facebook ine ni ugutukora ku watukora TikTok ine twiku na nitungimuhoya mutu subscribe na mushare kiugo giki kia mundu ungienda kana mundu wi handu araigua ndegwitikia kana araigua ni ekurusi hope mundu araigua ni ekwenda kweterera mundu araigua riu ndekwenda gweterera ringi mushare kiugo giki nigetha kimuteithie na kimuhe hinya nigetha ahote guturia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai witu aromwenda Ngai witu aromwika maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai witu amwende na muririkane amen.